Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusso dawada channel ka African Islamic Media Channel YouTube. Waxaad ka heli kartaa dhammaan culimada Islaamka meel kasta ha joogaan. Ha ilaawin like, share and comment si aad maalin kasta ula socoto muhaadaro cusub. Waa inaad subscribe dahdaa YouTube channel ka African Islamic Media. Ballanteenu waa African Islamic Media YouTube channel. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتمنى توري جوجني إني وا دمرري جعل يا ويدرامو أو إذا تمر هجرة هيدنا هيد. نقول دم هتكو من يا ويدرامو نكي نا أدوي جتا دم تير ما تاو كرو إجا نا دتو يا ويدرامو نكي أتو ميرا كا أو مدنيا مدنيا. نا كوريكانيا مودو نيدو أغيري دا كوريكانا نا القرآن يريد أتويرا tulirikanagia ado hede na hede. Omothe gwendaga turore hanini tado he ado ingimo na maroria ohoro wa Qur'ani them. Qur'ani ni ifuku lelea lelea lehiru kwe mwuleki wa mwishonu wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dae wakayo roko roham wenake na akirehiru ni maraika wetago Jibril. Nwe tumu itaga nage kuyo kafurieli. Nwale hile dumirelie no tado maraika nwa tumwa gonegai kore hebu mirili jagaya mwadhani. Kule arekio ake. Kana atumuo agai. Umudhi negweda turole. Qur'ani ifuku ule ya bere. Kana chapter ya bere. Ile etago suratul fatha. Tuirago fatha neo kihigoro. Kia Qur'ani. Dogedho dogehota kuhoya mahoya maliku kana maliku. Ote kwa biriria na suratul fatha. Na umu haka wabi odhome niguo uedere mahoya maku. Nikio kihigoro ya kitu giyode. Na suratul fatha ekorago na aya saba. E na kerea mugu waja. Na nikuwe domuthi tumiro lewe kamuno ole elauga. Tato adoike noe maiguwa ka kiarafu ke kiario mage siria ni maodo mage. Taru hemodo rajo ragia rusine kana tha mugu aja kana tha ikomi kana mugaga Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nike kiu damu ra ugu nikuga Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nikuga gainemunene, gainemunene. Ashhadu Allah ilaha illa Allah. Gotire gayo gwagire kuhoyo tiga gay umwe. Ashhadu anna Muhammadu Rasulullah. Ate na Muhammad ne dugata ya gai kogo ne de toje ga no ne tado sirawo na kiarafu modu no ne kahena tofauti ne ne kana kate ko menyaniki agemugwa ne koina ado maraina asa nego itado kuri mahoya nego iga hayya la sala ukai deni wa mahoya eno etago adhana no mudi tutikorora adhana dreda torole suratul fatha. Suratul fatha ajagi ya bismillahi arrahmani arrahim. Reto ine eliagai mwene hinyawothe muma ado uihoiru neva. Bismillahi arrahmani arrahim. Ne deto siyakiarafu kana nesi ugo siyakiarafu. Nesi osila uga nage kuyo atirele. Reto ine eliagai mwene hinyawothe muma ado uihoiru neva. Tado gai no wivo iruo neva. Siobe siode siho ya gai. Tado newe gai wadha. Na newe mwene hinya wode. Uti mwodo giwe na hinyatika gai. Gai newe ugiwa umode neogokuwa. Gai newe ukuwa umode neogotoga. Umode uikarawe mudeni. Gai newe ukuwa umode neokohona. Uno uikarawe mudeba wode ulea gai yekuga. Yake leo kaiguwa. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nekuga ogosi wode ne wagai. Ogosi wode ne wagai. Tuwakirile kumugosa agai. Ogosi wode ne wagai. Mwene hinya wode. Mwadhani. Wade wode. Tadu gaini wadhanaga. Mwadhani. Tika no horo atogoria yage. Ne atogoria ya gai. Adhulete magi ya dhea dokana. Matogoria do. No gaini wa mutogoria wa ado wode. Gainewe mwadhani wa siube siode. Siria siedhe ini wadhe. Na ilia siedhe ini wa matuine. Newe
wombire indo ciothe na agĩcirehe thĩ. Nĩkĩo tugaga alhamdulillahi rabbil alamin. Ũgooci wothe nĩ wa Ngai mwene hinya wothe mwathani wa thĩ yothe nĩ wagĩrĩire kũgoocwo. Arrahmanu rahim naigua Qur'ani ũrĩthiaga kahora ĩtarĩ na haraka. Arrahmanu rahim nĩ kuga ũrĩa muma andũ wũihũirwo nĩ tha. Ngai nĩwe wũihũirwo nĩ tha tondũ ũmũthĩ nĩ ũgwĩka mahĩtia na Ngai agakuohera. Ngai nĩ ekĩrĩte mĩrango mĩingĩ mũno ya kuohera mũndũ. Ngai ndekĩrĩte limit na ndũkanakue ngoro mũno, ndũkanathiĩ handũ ũkinye ũkue ngoro, ndũkanakue ngoro wĩ thĩinĩ wa thĩ. Geria kwĩgereria na ũgĩkorwo no wona nĩ wahĩtie, coka kũrĩ Mwathani ũhoe mũhera kwĩ Ngai, na Ngai nĩegũkuohera. Tondũ Ngai ti ta mũndũ. Mũndũ nĩ ũgũikara na makoro agakũmena, no Ngai ndangĩkũmena tondũ no wakũmbire na agĩkũrehe thĩinĩ wa thĩ, na akũrehire thĩinĩ wa thĩ nĩguo ũhote kũmũhoya. Koguo rĩrĩa wamũhoya na rĩrĩa wahĩtia wacokera kwĩ Mwathani, thĩinĩ wa Qur'ani tũrerwo Ngai akuohagĩra mehia mothe marĩa wekire. Na nĩkĩo wonaga mũndũ atuĩka mũithĩramu rĩrĩa ũgũthiĩ ũkerwo, tondũ nguzo ya kwanza thĩinĩ wa ũithĩramu nĩ gwĩtĩkia Ngai ũcio wa matu-inĩ nĩ Ngai ũmwe, na ũgetĩkia Muhammad nĩ ndungata ya Ngai, ĩtagwo shahada. Ũkauga ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadu rasulullah. Ũgetĩkia Ngai ũcio wa matu-inĩ nĩ Ngai ũmwe, na ũgetĩkia Muhammad nĩ ndungata ya Ngai. Ũrerwo mehia mothe wekire, Ngai nĩ akuoheragĩria, agakuohera tondũ wekire ũtekũmenya. Ũkanji kwandĩkĩrwo ibuku rĩngĩ, na thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩngĩ ũrerwo wanjĩrĩre kwandĩkĩrwo, wehia wagĩrĩire ũgathiĩ ũkahera. Wahera Ngai agakuohera mehia maku. Nĩkĩo tũrerwo arrahmanu rahim, atĩ ũrĩa muma andũ wũihũirwo nĩ tha. Maliki yaumidin, maliki yaumidin nĩ mwathani kana mwathi wa mũthenya wa ituĩro. Nĩkĩo iguaga maliki yaumidin, yani ũyũ nĩwe mwathi kana mwathani wa mũthenya wa ituĩro. Hĩndĩ ĩrĩa andũ magathiĩ gũtuĩrwo, Ngai nĩwe ũgakorwo e jaji mũthenya ũcio. Thĩinĩ wa thĩ thikũ ici nĩ ũkuona kwĩna jaji aingĩ arĩa magĩtuagĩra andũ. We ũngĩkorwo no ũkĩrĩ mũici, magagĩtuĩra ũrĩa mekwenda, magagũtwara njera. No mũthenya wa mũico, na thĩinĩ wa thĩ nĩ gũkĩrĩ ungumania na kĩ, no mũthenya wa mũico ituĩro rĩa mũico nĩkĩo ũiguaga mũndũ akwĩra tũtapatana akhera, nĩ tũkonana mũthenya wa ituĩro. Tondũ mũthenya wa ituĩro nĩ Ngai ũgatuĩra andũ, na Ngai ndoyaga ihaki. Koguo ndũngiuga atĩ ũkũiga tũbeca twaku wega tondũ nĩ wahĩtanirie na mũndũ, yakinya mũthenya ũcio ũmũnengere Ngai 200 nĩguo ũingĩre ũthamaki, na gũtirĩ. Nĩkĩo tũrauga nĩwe maliki yaumidin, nĩwe ũrũgamĩrĩire mũthenya ũcio wa ituĩro, na nĩwe ũgatuĩra andũ na kĩhoto. Tondũ Ngai ndangĩtuĩra andũ na njĩra ĩngĩ, atuĩragĩra andũ na kĩhoto. Ĩkorwo nĩ wekire wega, ũkwĩrwo ingĩra ũthamaki-inĩ wa matu-inĩ. Ũgĩkorwo we nĩ waregire kũrũmĩrĩra ndeto ya ma, na nĩ waiguire na matũ Ngai nĩ akũhete, na ũkĩrega kũrũmĩrĩra ndeto ya ma, ũkĩrwo ingĩra mwaki-inĩ. Na mwaki-inĩ ti ta mwaki ũyũ wa thĩinĩ wa thĩ. No andũ meciragia mwaki nĩ ũrerwo ũingĩre mwaki-inĩ ũthiĩ ũkoe rĩngĩ kagũkũ kararugwo kũu kana kĩasa. Mwaki-inĩ wa tene na tene nĩ ũgathiĩ ũkahĩa na ndũrathira. Ti ta rĩu thĩinĩ wa thĩ wahota gwĩkĩra mũndũ taĩri ũrĩa andũ magĩcinaga andũ, na nĩ mahĩtia gũcina mũndũ. No mũndũ ũcio ndangĩnina ithaa rĩmwe, no egũkua, akua nĩ ũguo. No mwaki-inĩ wa tene na tene ũrerwo ũrahĩa, na ngothi yaku ĩgacokio werũ ũkahĩa na ndũngĩthira. Koguo tũhoe Ngai ndakana tũtware mwaki-inĩ wa tene na tene, atũingĩrie thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wake wa tene na tene. Ĩrenderia kauga iya kana abudu wa iya kana sta'in, iya kana abudu wa iya kana sta'in. O wiki newe tũhoyaga, na we wiki nowe tũkayagĩra ũteithie, atũteithie. Yani Ngai nowe wiki tũkayagĩra atũteithie, na nowe wiki tũhoyaga. Tũtihoyaga Ngai igĩrĩ kana Ngai ithatũ, tũhoyaga Ngai ũmwe. Nĩkĩo rero iya kana abudu wa iya kana sta'in, yani owe wiki Ngai nowe tũhoyaga, tũtihoyaga Ngai ĩngĩ.
hamwe na gai na tutinyitithanagia gai na mundu na tutingioya mutumwa kana muhammad kanao kana jesu kanao tumutue ni hamwe na gai asa gai niwe wiki nikio turauga iyaka na abudu wa iyaka na sta'in wiki niwe twagiriire kuhoya na we wiki niwe twagiriire gutwarira mathina maito mothe gai e wiki no we ungihota kukuruta thini wa thina uri uri muthikiriri dukanagerie kuhoya munabii wa ngai dukanagerie kuhoya mundu kuhoya kurendira rongoreri haha ni kuinamirira kana guthoitha ti kuhoya kuria gukira mundu dukihemagana mere asa ti ku kuhoya ngai kumugosa ngai kuthi dukana hoya ngai na kindu kingi nikio turero iya kana abudu wa iya kana stain owe wiki nowe tuhoyaga na owe wiki nowe tukayagira uteithio atuteithie tando ngai no wiki ungiguteithia gutire mundu ungiguteithia thini wathe wahota gugikara thini wathe wiciragia ati mundu no agute mundu agiguteithia na aguteithia thiku ya mbere ya keri agakorwo na maundu maingi irendire kiuga Qur'an turathi nayo etago suratul fatiha irathi na mbere kiuga hidina siratal mustaqim hidina siratal mustaqim nikuga atia tutongorie na njira iria yagiriire hidina sirata almustaqim ni ututongorie na njira iria yagiriire ti njira iria itagiriire tondu njira ni nyingi muno thiini wa thi o mundu njira yake arakwira yothe ithiite yo thamaki ni wa mutiri ungiuria mundu muhindi uria makihoya ng'ombe megukwira sawa na ithuĩ tuthiite yo matuini wathiĩ kwĩ ũngĩ mũkristo kana agũkwĩra aca ona ithuĩ tũthiĩte ũmatuinĩ mũithĩramu ona ithuĩ tũthiĩte ũmatuinĩ nĩkĩo tũrahoya ngai atũtongorie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ĩrĩa ihdina siratal mustaqim njĩra ĩrĩa yani tũngĩmĩrehe atĩa njĩra ĩrĩa njega biũ njĩra ĩrĩa ĩtarĩ na mahĩngĩca njĩra ĩrĩa ĩtarĩ na maheni thĩinĩ wayo ngai atũtongorie thĩinĩ wa njĩra ĩyo ikora kire mundu muru utigana na uhoro ucio uhoe ngai agutongorie thiini wa njira iyo hidina siratal mustaqim tugaga katika njia iliyo nyoka yani njira iria e straight ti njira ya kona kona ti umuthi no ugike uhoro ucio atutware njira iria yagiriire siratal ladhina an'amta alaihim o njira ya aria utugiritie njĩra ya andũ arĩa ũtũgĩrĩtie arĩa ega he njĩra ya andũ arĩa ngai atũgĩrĩtie andũ ta Iburahimu nĩ andũ ngai amathurire na akĩmatũgĩria thĩinĩ wa thĩ Daudi woka kwĩ Suleimani woka kwĩ Jesu woka kwĩ Muhammad njĩra ya acio nĩyo tũhoyaga ngai atũtũngũrie thĩinĩ wa njĩra ya andũ arĩa atũgĩrĩtie thĩinĩ wa thĩ andũ maragwĩtwo thĩinĩ wa Qur'ani makagwĩtwo na njĩra njega ona rĩrĩa andũ thĩinĩ wa thĩ mekwaria ndeto ciao maragia ndeto iria njega mekire thĩinĩ wa thĩ tondũ marĩ ndungata cia ngai nĩo matũmirwo nĩ ngai kũrehe ndũmĩrĩri njega kũrĩ andũ غير المكتوب عليهم ولا الضالين يعني نتيجرا يا عليا umarakareire kwa andu aria ngai arakareire andu aria mekaga uria mekwenda ni andu ngai marakareire na nikio matwaraga kwa njira iria njuru rukirora firauni uria athire agiita ngai na akira andu ni wagirire kuhoyo kogu ari njira ine ria njuru njira teyo niyo turahoya ngai ndagatutware njira ya andu ta acio oru andu aria matariega andu aria mwisho wao ni mwakini nikio tuhoyaga o muthenya itagwo suratul fatiha no muhaka ugithoma qurani umithome ukihoya swala iriku kana iriku mahoya mariku kana mariku thiini wa uithiramu no muhaka suratul fatiha uthome tondu nikio kihingoro kia maundu mothe kugo no muhaka umithome ke kana ke no muhaka ukihoya mahoya ma sunna sunna ni mahoya ma maria wakirikia kuhoya fardhi maria maamuritwo he mahoya mangi metagwo sunna ukenderea ugikonera kaigire kana sigana no muhaka uthome suratul fatiha tondu niyo kihingũro kia qurani niyo kihingũro kia maundu mothe na maundu maingi na nĩyo sura ĩrĩa tũrerwo ĩwiki yarehirwo nĩ maraika ũmwe ũmwe maraika mĩrongo mũgwanja araika a ngai
mirongo mwaja makeme ikorokia ni odu orito ria ena guo ena orito munene muno suratul fatiha kogo muthikiriria to munyito ogeni na mugeria guthikiriria na mugeria kuona na mudo weragwo domereri utire domereri urehagirwo ni mudo wothe tiga ena urutani thini wayo ndomereri ya Waithiramu ni ndomereri njega na ni ndomereri ena urutani mwingi muno na nikio tukumwita inyuothe thiini wa Waithiramu niyo dini ya Hanafi yothe kuma Adamu gũka Ibrahimu mari Aithiramu ũngĩũka mutha ndeto cia mutha ciothe ũkĩgeria gũcithoma no kuona mutha arĩ Mũithiramu na warora arũmĩrĩri othe arĩa mokire arĩa marũmagĩrĩra Jesu onao marĩ Aithiramu na maũndũ mothe ona Muhammad rĩrĩa okire thĩinĩ wa thĩ arĩ Mũithĩramu tondũ ngwĩraga mũthikĩrĩria Ngai ndangĩkorwo arĩ ũmwe arabu atũme anabii atũme Muhammad amwĩre thiĩ ũgabundithie andũ Waithĩramu thĩinĩ wa thĩ acoke amũtũme mutha amwĩre thiĩ ũgabundithie andũ Ũyahudi thĩinĩ wa thĩ o Ngai o ũcio atũme Jesu mwana wa Mariamu athiĩ amwĩre thiĩ ũgabundithie andũ Kristo thĩinĩ wa thĩ ĩgũkorwo Ngai ũcio ti Ngai ũmwe no ngĩkorwo Ngai nĩ ũmwe atũmire arĩkio ake othe na ndũmĩrĩri ĩmwe ya Waithĩramu ndũmĩrĩri ĩrĩa wagĩrĩire kũmĩthikĩrĩria na wagĩrĩire kũmenya ũrĩa ĩrauga na wagĩrĩire wĩthomere Quran ndũkeragwo nĩ andũ Waithĩramu nĩkĩĩ na kĩĩ na kĩĩ aca maũndũ ma kwĩrwo mũno ti mega wagĩrĩire ũkoya kahinda gaku ũkoya ibuku rĩa Quran ũkarĩthoma we mwene no kũmenya ndũmĩrĩri ĩno njega na nĩtwamwĩta thĩinĩ wa Waithĩramu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.